Maumĩrĩra ma ũtari wa andũ wa mwaka mũhĩtũku nĩmo mahithũrĩtie atĩ taũni ya Nyahururu ĩrĩa ĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro ĩna makĩria ma aikari 169 na koguo ĩgakorwo ĩkinyanĩirie ikĩro cia gũtua gĩcigo kĩa ũmbunge, kuona nĩ ikinyĩtie namba ya aikari 163 ĩrĩa ĩbatarĩkanaga kĩwatho. MCA wa Gũthukio Irene Wacuka augĩte atĩ ũingĩ wa andũ icigo-inĩ cia ũmbunge nĩ ũndũ ũtũmaga icigo imwe itigwo na thutha ũthii-inĩ wa na mbere, na koguo akendekithia taũni ya Nyahururu ĩtuo gĩcigo kĩa ũmbunge, ikinya rĩrĩa augĩte no rĩcũngĩrĩrie kũgacĩra gwa taũni ĩno na njĩra nene. No tũhoe igwa mĩtĩ ĩgaywo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa Ndaragwa gĩũke mwena wa Nyahururu, nĩgetha tũgĩe na Nyahururu constituency, arĩa angĩ marĩ mwena wa Cimbara mathiĩ Laikipia East mwena ũrĩa, na nĩgetha tũhote kũkinyĩria Wanjikũ maũndũ marĩa agĩrĩire. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ aikari a taũni ĩno arĩa maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere kumana na ũingĩ wa aikari a taũni ĩno. Ithuĩ nĩ tũngĩhoya Chebukati agĩka boundary review ya Electoral Commission tũgĩe na Nyahururu constituency, tondũ even ũngĩrora numbers andũ arĩa me Nyahururu taũni ta Sunday hwaĩ-inĩ, Saturday, wanabiacara nĩ andũ aingĩ mũno. No twende Nyahururu sub county ĩtuĩke constituency, ona kaba yethererwo icigo imwe kuma thĩinĩ wa Nyandarua nĩgetha ciongererwo. Kwa ihinda rĩrĩ taũni ĩno ya Nyahururu ĩ rungu rwa wadi ya Igwa Mĩtĩ ĩrĩa onayo aikari maugĩte ĩgayanio kumana na ũingĩ wa andũ arĩa maikaraga wadi-inĩ ĩno. Nĩ ndĩroria atongoria arĩa mena hinya na arĩa mangĩhota gũtũteithia metĩkĩre tũgĩe na wodi 6 na Nyahururu wodi 3 na tũgĩe na constituency ya Nyahururu. Tũrathĩnĩka mũno andũ arĩa mena mawathe, yuthi, atumia, ona hamwe na athuri na aikari othe a Igwa Mĩtĩ hamwe na arĩmi, tondũ resources cia thirikari tiratũkinya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ rĩrĩa ciagayo ithuĩ tũgakorwo tũrĩ aingĩ andũ makaga kuona. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'arangu.